Tukiambĩrĩria gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ atĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani kĩa KNUT Wilson Sossion nĩ ateanĩirie riboti atĩ kwĩna njatũkano kĩama-inĩ kĩu thutha wa ndeto kũhithũka atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Muzo Nzili nĩ ahetwo rũtha kũhurũka na Wycliffe Omchei kũheo kanya kau eta mũnyitĩrĩri wa ihinda. Ifikapo wakati wa kustaafu, kuna kupanda ngazi kwa kila region. Kwa sasa Coast Region ni mwenyekiti. Oho Sossion nĩ augĩte gatiba ya kĩama kĩu nĩ ĩtarĩirie wega na kuuga atĩ mũikarĩri gĩtĩ hamwe na anini ake magĩrĩirwo kũhurũka wĩra mĩeri 6 mbere ya mahingĩtie mĩaka 60 ĩrĩa Nzili akinyĩtie kwa ihinda rĩrĩ. In the spirit of democracy, hatuzuii mwingine kujitokezea. Na tũrĩ o gũkũ kaunti ya Nairobi, atongoria ma kanitha nĩ mareganĩte na rĩandĩkithia rĩa gũthondekwo gwa thirikari ya nuthu mũgate, ũndũ ũrĩa kwendekithĩtio nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Akĩaria kanitha-inĩ wa House of Hope Kayole, Bishofu Godfrey Migwe augĩte atĩ Akenya nĩ matuire itua rĩao irebe-inĩ na rĩbatiĩ nĩ gũtĩo nĩ mũndũ o wothe. Our democracy ĩroiga ũrĩa wathurwo nĩ mũingĩ nĩwe ũbatiĩ gũtongoria, nawe wahotwo rĩ, ĩtĩkĩra gũikara thĩ ũtongorio. Oho ningĩ nĩ athingatĩte Akenya kwaga kũgayũkanio na mĩthingi o yothe na kũhe mweke gatiba ya bũrũri kũrutithio wĩra. Nako kaunti-inĩ ya Murang'a, aikari a gĩcagi kĩa Ngutu, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, marĩ na wagagu thutha wa kuongerereka gwa ciĩko cia wanangi kũrĩa andũ matoĩkaine makoretwo magĩtemenga mahiũ mao. Gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere, mĩeri ta 2 mĩthiru he mũtumia single mother na haha kĩanda, ng'ombe ciake 2 nĩ ciaheirwo ndawa na ng'ombe icio igĩkua. Na no tũhoe ona wathani wa itũra na makoragwo magĩtũteithia mũno magerie gũtuĩria maũndũ maya. Kũringana na aikari a gĩcigo gĩkĩ, kũrekũĩrwo gũthecangwo kwa mahiũ ma Susan Mũgũiri kumanĩte na gĩthagathago kĩa wendo. Na mũthia nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ KNEC nĩwe George Magoha nĩ atũgĩirie agitĩri na anyiti itemi kumana na ũrĩa marũgamĩrĩire kĩgeranio kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩa form 4. Magoha augĩte maabitha aya nĩ monanĩtie wĩigĩrĩrĩku ona wĩra-inĩ wao. Oho akauga atĩ gũkinyanĩria na rĩu gũtikoretwo na mĩhĩngĩca mĩingĩ ona thengia ya gũkorwo na mbura nene. Oho KNEC nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ arĩa makũnyitĩka na mahĩtia ma gũthararia kĩgeranio kĩu. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamau.